Kĩharo-inĩ kĩa Mũgumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo anake aya mombũrĩte mbĩri nĩguo gwetha mũhotani wa mbĩtĩka iria iraharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa ayuthi ũnyitanĩri-inĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamũrĩ Kamau. Timu inyanya igĩthima na hinya na mũthia timu ya Ndonga FC ĩrayũkia ũhotani wa mbĩtĩka ici thutha wa kũhũra timu ya Gĩthima-inĩ FC na mbaũ 3-0. Gũkũ timu ya Gakũyũ FC ĩkĩrĩkia ĩrĩ namba 2 nayo timu ya Mũmbũ-inĩ ĩkaiganĩra na namba 3. Atabania mathako maya makiuga muoroto wao nĩ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ mũtũũrĩre-inĩ na oho kũmathomithia bata wa kũiga thayũ na gwĩka kambĩ-inĩ itarĩ na ngũĩ. Nĩtũkwenda ona arĩa marũgamĩte na handũ kĩũmbe mathiĩ na mbere kũnyitĩra anake aitũ thĩinĩ wa mĩthako yothe to football, kwĩna volleyball, kwĩna table tennis, kwĩna rugby tũgĩthaka tondũ talent no gĩtũmie thĩ nayo kũringana na ũrĩa thirikari ihana na ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere. Thayũ nĩguo tũrahoya thĩinĩ wa mũciĩ wa Kahumbu. Thayũ nĩguo tũretia na ngwatanĩro kũrĩ arĩa othe mararũgama gwĩtia gĩtĩ gĩa Kahumbu na makĩria tiga Kahumbu ona Kĩgumo yothe tukahoya kũgĩa thayũ na kũgĩa ũnyitanĩri nĩgetha ũrĩa ũgũcinda cinde na njĩra ya ũma na waragania. Na nĩkĩo tũronia mbeũ njĩthĩ onao mũndũ no athure ũrĩa arenda ategũruta mbara kana atekũrehe bunjo, tũthure gwa thayũ nĩguo tũrahunjia. Mbĩtĩka ici ikĩhũthĩka gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũkombo-inĩ wa njohi njĩkĩrĩre mũkana, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka mawaganu maingĩ, gũkũ atongoria makĩhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra makĩria mũno tabarĩra iria ingĩcangĩra harĩ gũkĩria mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Na ona timu ĩno ĩ haha thutha ndamĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra mĩhuko yao na mwĩrĩ na maũndũ marĩa mothe mabataranĩtie nĩgetha mũthenya ũyũ wagĩrĩre. Na mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuĩka a kũhũrana tondũ ndagĩka ya mũico wanasiasa mathiaga makarĩ hamwe magĩthekaga na ciana citũ cigatuĩka cia kwanangĩka. Oho mbeũ njĩthĩ nĩ mahoetwo monanie wĩigĩrĩrĩki gwakinya nĩ gũcagũra atongoria, makĩũria magacagũra atongoria arĩa megũkorwo na cioneki cia gũkĩria mĩtũrĩre yao. Mũthia timu iria irahotanire iratugirwo na iheo mama iria nĩ hamwe na iratũ cia gũthaka mũbira wa magũrũ, mbeca baribari, mĩbira, nguo cia gũthaka na mũthaki ũmwe arehotanĩra nduthi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.